Ni mururungano wa arimi a kahũa arĩa nĩ makĩria ma 500 kuma gĩthĩ-inĩ gĩa Sema kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩoya mathĩgĩ kuga cigana nĩ cigana na makaya mao no nginya maiguĩke. Maiyũirwo nĩ matũkũya mahinga barabara nene ya kuma Karatina gũthiĩ Makutano magĩthararia mĩhang'o ya ũkui kwa ihinda rĩa makĩria ma nuthu ithaa mbere ya maabitha a borithi gwĩkinyia na kũhingũra barabara ĩno. Kũringana na arĩmi aya, ũtongoria mũũru nĩ ũmwe wa marema marakarĩtie, ũndũ ũrĩa maugĩte ti kĩhoto kuona amwe ao no hathara marathiĩ na mbere na gũtara thutha wa magetha mao kwaga gwa gũtwara. Twĩna kĩrĩro nĩ tondũ nginya kĩrĩa masawa maitũ ma ũrĩmi witũ tũtirĩ twaheana tondũ tũtikona mũndũ wa kũrũgamĩra kahũa gaitũ. Oho arĩmi nĩ matetete kwĩimwo kĩhoto gĩa gũtabania ithurano cirĩ na ũma na wĩigĩrĩrĩki, gũkũ cibu wa itũra rĩrĩ David Mũnene akĩmathingata gũkinya mateta mao mbere ya honge iria ciagĩrĩire nĩguo mateithĩke. Rĩu ithuĩ tarĩ gĩthĩ gĩa Sema nĩ twaiguire tũtinaiganĩra mũndũ ũrĩa wakindĩrio tũkiuga nĩ tũkwenda gĩthurano, no arĩa management ĩyo yoka na ciamani makiuga gũtirĩ gĩthurano kĩngĩkĩka kũu tondũ nĩ maramenya matiaingĩrire wega. Kameme TV, Njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.